Jawa kige niguo na nyumite kaunti ya Murang'a kuria kwa mundu etagwo John Michuki wa transport kuria Kangema gatura getagwo atia gatura getagwo Ajerere niguo nyumite kwiheo muno okay tono kuo thomeire no riu Nairobi ngoragwo ndi chairman wa Matatu Transport Vehicle Association na indira na maramici ma matereba na conductor uria mena mathina no mo wake matwarithia wega tukamahingura sako tukamaheaga mbeca niguo magota gwiteithia niguo na karisha na National Insurance Fund magakuria andu ogo mundu orendaga kari na kina ya gukomba mbeca kugeke saving akuya kari gake andu ao turandikitwo ri egurire yake ogo no wira na mieke ya mawira mwagithira mena kumethondeka niguo tukimarora wega tukimarora wega muno makiria niguo maundu mothe megie ukui thiini wa county ya Nairobi ni mukoretwo mukimarora na njira ria yagirire thikũ ici kwina andu betagwo NMS na gwiragwo etagwo game changer niguo na NMS yota ukorwo ni gwikira nyamu twitaga game changer na thia Nairobi kana Biria na ithuĩ tũraruta wĩra tukorwo twĩna environment njega ya kũruta wĩra niguo na thaka makiria tondũ na political issues na tuona nĩ athi wega Mr. Badi no nĩ muhoere ruta wĩra ho no mukoretwo mukirutithania wĩra nake wega twĩna timu njega ya NMS kuma City Hall kwĩna chief officers thirikari nĩ kubanga wĩra wayo na ndĩ maũndũ maingĩ na harĩa na justice ithiaga hau thĩinĩ na ndĩ na corruption ya maũndũ maingĩ maku atiki with the time Badi arokire with the single minutes nekĩte mbwa huru hakuhĩ kuothe slums na andũ manyua maĩ tũhũ that's a fantastic nona kuma mĩaka enda rudi gũtirĩ mũndũ ũrekĩra slums maĩ niguo kwa andu aria maina mathina maria maingi mundu uroneka ni areciria na muroneka ta mutongoria wa bata muno na barabara ni athondekete muno na kaburos cia karad nginya ngara ungithi gucenjetie muno koguo ni turauga ni athi wega thank you na tukirora ngatheti tukina urucini wa muthe tukina ngatheti ya Daily Nation thini wa kathathi ka mbere karauga Ruto the man on a cleansing mission nikunania Ruto kaira kuringa na ngatheti no namba 4 tondu rugano ruru kina athi namba 4 kuonekania Ruto ni aikoretwo akirina matanya kana ma mwaka wa 2022 na nä gä tå mi gä kä akoretwo akiri umwe wa ukorwo agitheria Ruto ni umwe wa aria makoretwo makirongoria kana ukorwo makirikana ni umwe wa aria makoretwo na ungumania munene muno makiria na rä gwa kahinda gaka nä onania o handu athi arageria gwitheria orwo gukorwo agithie kanitha nä undu ukoretwo ari kana wa gwikira kipaumbele agakorwo ekiire maundu megie kanitha na agithie kuria akionekana nĩ mundu araikorwo akihera kuringana na gatheti no ni kuronekana ngira ni akite kana mucii wa ihoero mucii-ini gwake na gukore kuo andu amwe magikoretwo magicemania mahinda kwa mahinda na magikorwo magitabania micemania itiganite orondo mana mahoya undu wa kwenda kwira wa nene aitu kana tuge kuringana na Ruto uria gatheti no yandikitwo niguo munini wa rais na nini ngwenda kuga categorically niguo andu a macaguru miaka ya macaguragwo niguo ke wiro mamba kuruta matao kwirendea campaign iguo mundu yonani akarutira muingi wira taru gugu ikomba guku arari ku arugamite ungithie kuo muthi ngari no yake enuthu mutondo urira hana gaida fara urihana ni pathetic niguo no ni arathi kuri andu aya arenda mamuthure niguo no wira timuiku atia tumurute niguo agacoka munene wa kirathi kiigana uguo ni uraigua ni atanjo na corruption niguo niguo arageria muno gwitheria mahinda kwa mahinda na ni to ni ngura ndi muteti niguo kiateti aria makorwo macaguru arire fueno niguo amba kurutira andu wira andu meyonere niguo mundu na ucoka ucagurwo ni andu gutie mathina magikorwo kuo niguo no ru kaigua kurai na thina wa andu amaragia ucira uria ari igoti-ini wa andu amaragia gutuhuka miario ria itameka ni ya muthemba uriku niguo no kaigua gwi thigari cia VIP cia nyitirwo kuo ugakora kwi maundu anene mundu munene ta ucio areka matai gukorwo magikenia andu anyway ni tukuona guguthie tondu kanitha nayo ri na ina atongoria niguo
na ona ira kurathie kugayo mbeca thiini wa Senate na ndio mamitaga one vote mamitaga one man one vote anga one shilling ungimera na another a nutshell niguo ira twariwo parliament anga maita 10 na kindu gutari irahitukio niguo na the fact stand that mbeca icio ke munini wa rais ni a support initiative teno niguo thino wa gukora tindu mahura na kahinda karaihu ni ungira koretwo thirite niguo ni kuonania hena kaunjauri gakorwo ge thiini gatameka guguthia atia. Anyway, he maundu maingi maonekanire thiini wa mbica ya Senate rita ina nene aya na no usapotaga kuria kungi na tondu andu ni mena maithori na andu mauga ati ni hasurari ndungihota guthikuga ati hasura ukiuga hasura thiini wa ngathi wa dictionary niguo ni mundu aba oiyaga mbeca cia mundu wanyita na kiugo kiu ndio kuria kiaumire kia hasura tondu thiini wa dictionary kana ni bicenge no tukwenda maruta hasura acio wira marauga tumone na maitho handu hakwa bakuga handu hakwaragia no tundu mureka na mbeca ciekuo ungirwa account ile cietwo mbeca ciothe nginya we ariho tondu ari kirihori kauti nyingi cianyitwo na ofisadi andu aria macinani guti mundu utagirwo wira rĩa thirikari ukienda ni mwitagwo devotion devolve government yatwara mbeca thiini wa account no a devolve further ikinyire mundu witagwo MCA niguo utira wajiko wira ukora MCA niguo nitekirwo badizo athiruka hau parliament yao no wajiko ndona mbeca tondu mugairo wa mbeca niguo uria kwi governor MCA ndo urangika ni ukwenda mbeca divovo cithie kwi thiini na andu aria magi gutongoria ni mundu to witagwo deputy president no go deputize rais no na ni njira riu guti weka undu tocio niguo no ne nenda guteithia hasura ucio guteithio eku na ari macinani na matie maheo mbeca cia ku devolve thiini wa mundu witagwo MCA mundu wa MCA akoragwo hana ugu no athie guthaithana kwi governor kiti yothe yathi ku 9 billion ka ciothe ciathi kiti ya governor no ugaga so kwina maundu maingi makwenda gwikwo na maundu macio magi gukwo marutitwo ni munene ta uyu akora kionania njira gutanjwo munene ta taru muthu ungitanjwo corruption corrupt umuthi uyu ono igwe guku station ndo ungiroka niguo at that magnitude ni agitherie tukiona guguthia sawa tugithie thiini wa ngatheti namba ithathatu kana thiini namba ithathatu waitwika Raila ni athiete na ihenya ukorwo akihonokia bedroom undu uyu ni undu mutongoria wa ODM Raila Odinga muthenya wa ira ni akoretwo agithie kure mwena wa Githumo na gitumi kinene kireke kuringana na ngatheti ino ni ati akoretwo agithie mwena uyu wa Githumo kuria akorwo agicemania na delegate kiama kia ODM gitumi kinene ni ati munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akiumia oro giki ne kwa kira mugu atene okorwa gicera mwena ucio na kene gitumi kira ikorwo kuri utuko wa muthenya wa Saturday kumana na ripoti ino Raila akiwa no makangithie thiini wa ongorora mundu yetagwo Raila Odinga miaka iria yothe akoretwo atongoretie ciama iria atongoretie ungimura na another angle niguo iyo murore gutiri politician wa muthembo wa uri woka akora agitumira mechanism uri tumagirwo ni mundu uyu niki gitumi hindi yothe ararugama opposition gutiri hindi thirikari taigwa ruo ekeria kumuheria haria niguo nginya akagerwo nuthu mugate mundu ni akoragwo ahete andu ake thiini wa mwena wa Githumo wothe niguo kinda gwitagwo ta concept ati ithui twi ruo twina right ya ukorwo twi thiini wa parliament niguo ungicoka thiini wa history gwi kiama kiao gietagwo kiama kiao giari kia political giari kwanga gietagwo ndu giari gia tene muno na ni maruagira kuingira thiini wa Legico hindi o Legico etagwo parliament niguo na metagwo ngithoma iguru mauga landed rules maruagira maitwa niki Legico nema ungirora andu aya manyitana me buroko kurwa uria twaikia miti
uria tugiga miti githini wa Murang'a ukora kwina ngirigana rimwe rihetwo Raila wathi Githumo ukoraga kamuti kau ka muruti wira wa Gikuyu akoretwo kundu kuriku nekagia ringi hithite ndakamenyo to ni akuhurwo ndakamenyekane so ino ti wira wa kuga ati mundu wetagwo deputy rais aguthi athiete ati kahoro ati kuingira ku raithi niguo ati ni raithi ino ni don't go soon na mundu ambia gwika campaign ya githemba giki ona Ruto athiko kwaria ndakwaria mamekaga sure uti mundu ukwaria ukugiriria kira na wakira niguo ongorora andu aku mahindi ya Jomo Kenyatta no kwarwitwo nema andu ametikitie mundu wa rugama marugama nake mwisho kwa mwisho koguo Ruto guane aguthi guku bedroom ya munene uyu ngucira ni akuiguira ni akuionero ya guthii tondu u ni mundu wikaine muno kundu guku na athiete kwira atumia aya na kamera ni ndaingira haria wira ni mwawona na ni moyo ni mendanite muno andu aya so reka tuone anake agithii kuo tuone no ndu no teti uragithi na mbere teti urathi na mbere na muno na BBI ni racerio raini na ndungigiria thirikari utawira wayo maundu maya megiĩ ũteti no tũrĩgũkorwo tũkĩarĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kabathayo ona Cihanda thaa igĩrĩ na kĩndũ ũguo nĩguo akorwo agĩtũmenyithia maũndũ matiganĩte otoguo akiuga mundu gwetwo Ruto korwa akĩingĩra bedroom ya mundu gwetwo Raila ti undu muhuthu gwareciria guku ni akuingira na arie muno na ki no guku ti kundu kuhuthu ona hindi ya campaign ya mekaga Ruto na rais kiria mugatho wa Kenyatta ona matekire campaign ko niguo andu acio ni tough ona akifela kuingira ni uyu guo ni andu makoo mavota membro na ni andu tough Tũkĩamba gwĩthie bureki gwa kahinda kanini ũngĩkona ndũmĩrĩri kana kaũndũ oro gothe tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũgera 21632 naona weka ũguo ndũmĩrĩri yaku no gũgĩkorwo ngĩmĩthoma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ngurio. Reke twambe tũthiĩ bureki tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩige tũgĩcokeria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ tukire na mundu gwetwo Kĩige ndo twagĩthi nake na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ na haha nĩ agĩkorwo akĩnjĩra tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ĩno namba 7 na ngathĩti namba 7 nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ wa Pumwani na maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩyumĩria na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũmwe thikũ nini hetũku aragĩkoretwo akĩonekana atĩ akĩherwo mwana barabara-inĩ na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkũmithio na njĩra nene mũno makĩria ona mũthenya wa ira mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ agĩkorwo agĩũkĩrĩra ũhoro ũyũ na agĩkorwo akiuga atĩ gũtirĩ mũtumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩrĩirwo gũkorwo agĩtio mbeca thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ na ũndũ ũyũ no gĩkoretwo ũkĩarĩrio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria angĩ marĩ a gũkũmithia thibitarĩ ĩno ona NMS kana thirikari ya gũkũ Nairobi ona nĩ ĩkoretwo ĩkĩhera nĩ ũndũ wa thibitarĩ ũyũ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ na kaũndũ kamwe andũ makwenda kũnyita ithuĩ tũgĩciarwo rĩ tweragwo ciana nĩ kũgũra igũragwo nĩguo wendwe mwana ate aciaragwo ni mutumia kwanza tweragwo atĩ mwana rutagwo ani kũgũrwo agũragwo athia supermarket akagũrwo nĩguo nĩ ũndũ wa rigari kana kũhitha ũndũ ũcio wa mutumia kuoneka tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkwenda kũhithwo nĩguo na thirikari gĩũka na mutumia wa rais uka na matano care system igikirwo thikari githi father ikiwa mutumia wothe wina ndora he mwana ndagĩgũkorwo akĩrĩhio thĩinĩ wa thibitarĩ nema na andũ aya akana atumia aritũ nĩ tũkorwo tũkĩmakua na ngari cia gũthiĩ na tumakuite tukorwo tukimanda ta mutumia ucio uri hana akuite turai koguo kuonania thikũ ciake andu kuona ingira ni kuona ndege family na contact amwire ati atuna mutumia muritu haha koguo no kiruga bump ugiatia ukamenyerera na atumia ona mutumia kwa muritu ngari-inĩ auge nĩ ekwenda gũkinywo maternity watu ne tena karuo kane matwaragwo direct ona matire hagio no thita eteno ya Nairobi ya miaka mingi niguo
na Sabina Chege niwe chairman wa kamiti ya health ugima wa mwiri na unyitania miari ya Sabina na mundu witagwo Ruto na NMS niguo no nyende mere andu atiriri riria kwagomirwo ri to thitayo ni gometwo ri atumia othe arituri mamahire direction iriku ukenda ku criticize undu uyu wa mahire direction iriku to gwatuka guku facility no ina ndagitari anini muno niguo ano ndo nani by the na gikoro gikinya thini wa thibitari ona gakoro ngiroro horo ucio no anyita thikane yanirire ikiuga mutumia othe muritu wina undu angikone ni muritu na hakuhi aguthi thibitari iriku niguo haya in case of emergency teno nima muthigari wa gate ni ri ni aheto warning niguo mundu ucio angiuka hinguro barana gate ni ngirio thini na ngirio thini no stand iri to muthigari iri to niguo mundu wothe ndakaingire tutakwirite thini aingi ucio niguo watho ucio niguo watho wa muthigari na muthigari uri gate ni abuataga watho ona to uyu wike atumia ame hakuhi kwa ciana ndu mari okuo tigaru igwe matengera tondu ni maniko na kamera ke gutiari kamera yonekire andu acio andu mangikirite uguo niguo andu ucio ndungamenyekana niguo na ni undu withoni muno ati nginya parliamentary kwina atumia no uri rugameire chairman wa health ni mutumia niguo kamitha parliament na iria kwagomirwo guti gukona methodology kana kindu gya kuonania clear cut na makemenyaga atumia aritu mekuo ati mutumia fara atumia maroya macuka marigishirie kuhitha undu ucio gukunika undu ucio ciana niguo na andu maragera barabara ndu watho ni muno thini wa America reke ngwire mundu angionekire minister gukiona kondu toyu muthenya ucio andera gundu a step aside how muthenya ucio kuru kana kwina negligent ya muthemba u ni undu tayo kwa ukioneka to mwana ucio no akwire hau na mutumia ucio egeta mwana miaka kenda na we atumia wa makomena kaundu ihana phobia ata ena mwana wana urage nima angiro ni uri ungeti wendo heagwo mwana ndigane tathi ona thi makama ali akamuthitanga ndenda kuigwa uguo ona kabekirwo ona ndui ni tate ni phobia niguo ikorwo ri na atumia ni mendete ciana ciao maeni uyu uguo na ikwari ro mamiguo nima na no igwa ati nyondo cia titi la mama ni mzuri sana hata kama ni ya umbo niguo ni methali wao nima automatically titi ya mama ni tamu niguo hata kama ni ya umbo ukweli niguo ni maskweli na andu ane makwenda kuruga makidete niguo na hende ya covid irokire ni maoni thibitari icio cirari substandard niguo ati thibitari county 47 ati itanda cia emergency ona county ngima ndiri emergency bed ICU ona itanda kimwe it's a very clear cut despite kuwa becha ciothe nira rio kundu kuriku ati covid iratumia tuthi handu ariku ria tu mathini wa covid riu twende kuonio ati mutumia aheo mwana furoini kwanja tia furoini na guku githaka-ini na thika ni kwenda ku make sure ni amonto ndu muno tani machako zikuria kuoneka mutumia akeho corridor Friday nazi makimuhuraga niguo ni andu ni makwenda thika ni kwenda uko tough na mauta ma muno ona andu jo nakuo mutingihoteka undu ucio maundu macio ni mathoni ona matare moneka thini wa thi niona ndige undu ucio ndi ndawona hari horo ucio makiria ni karatathi namba 7 na turi o thini wa karatathi gaka namba 7 ni horo igie aciari marauga o matihaririirie thukuru cikorwo cikihingurwo kwerekana ati mweri wa 10 thukuru no cikorwo cigicokere no kuringana na aciari marakiuga ni bado matihaririirie agikuringana riboti no makiugite mbeca iria ona makigite ri magikorwo makinina ni undu wa homa ya corona ona ingi makiuga ati ona matikire mawira aingi ni magifutirwo mawira hihi megukorwo makiriha thukuru naki na maya ni mateta mamwe ma maria aciari makoretwo makimarekereria na makiuga matikire ndi cukuru ko cigicokereria oro wa thukuru reke ngikwire na ngwenda kwira mwiroreru wothe niguo thukuru ongorwo atari page ino rore kirathi giki cirathomera ri niguo no geria gwiciria gikuri gwiciria ati gi county iriku niguo yu thome tu
urege county iriku ure mwana thini nyumba ya ndoro arorete nja goko ni thukuru oikaine ta Mkango Primary School uri kule mwena wa Rugari Kakamega niguo nona ciana guku cionekana nona mwana guthoma arathoma na ena gathi kigwiciria nikio kimwena uyu koguo ni kuonania ciana ici cigithoma ri ni cirona uria angi uria marathomithio niguo now ungirora thini ungithi history-ini kana uthi thini wa Kakamega ri kuma twa devolve government ri na mbeca matumagirwo ya tuta taxation ri niguo gute uko kwina kathi kia muthemba uyu nima no ina scenario ya kuigura thukuru kucoke hoto niho gatheti ragweta ndirakuria muthenya ungi haha covid yoka mutumia na muthuri maikaite Nairobi no ni gwatuika andu mainuke ugakora mundu ena miaka 10 ona kanyumba kai fati gicagindari niguo ate mathiĩ gũkoma kanyũmba kamwe na aciari yake na atumia atano a brother ciake ũndũ ũtarĩ woneka ĩrarĩ wake up call covid yoka ĩrokire maũndũ maingĩ mũno magũkora thibitarĩ ciao ti njega kũngĩũka kĩng'ũki kĩngĩ no mũgĩe thĩna ĩrauga atĩa thukuru nacio cianyu ona mwaheo mbeca cia kũndibobo despite kuga atĩ gũkũ igũrũ mũreka atĩa kana minister makoharĩ kuo tondũ nĩ CS na maminista marĩa manoka mothe evaluation ya each every county niguo tarũ ũgĩthi county kwĩna minister wa governor wa education na national government minister nĩwe makoha na mbeca ciagwo thirikari ya thukuru niguo angĩkorwo Kakamega gũtũrona rĩ evaluation ya thukuru ciothe cia Kakamega county niguo first priority ya kĩrathi ta gĩkĩ gĩakwo niguo miaka 10 rĩu ĩrathiĩ kĩrathi gĩkĩ kĩhanaga ũũ na kwĩna mbia niguo no understand na aciari mauga matikũhota gũtonyia ciana thukuru ũkorwo ũrĩa mahana na thirikari ĩngĩrwo ĩrĩhĩre ciana ici thukuru nĩ ĩrĩhaga iria ĩhotaga na aciari maka-contribute mwena ũrĩa mekaga atĩ automatically makoha nĩ akwenda gũka na clear card ya kuonania atĩrĩ thukuru nĩ twarĩhire January tũkĩingĩra nĩguo ciana cigĩthoma mweri ũmwe magĩũka kuuma nĩ corona nĩ tũkwĩrwo tũrĩhe mbeca ingĩ mathiĩ maheana direction no maonaga atĩrĩ ciana nĩ irĩhĩrwo thukuru nĩguo andũ arĩa othe marĩ factory mane ciana nĩ marũgamirio wĩra nĩguo nĩ ũyũ ũguo nyũmba cikahingwo nĩguo ũguo andũ mararanja ona andũ aingĩ makĩrarĩra haya ũngĩcoka mũndũ ũcio acarie mbeca bithi 15,000 rĩ na we naciario ndarĩ rĩ nĩguo nĩ mũkũragana na nĩ aingĩ na yoki aingĩ koguo hena thĩna koguo ngwana thukuru ikĩhingũrwo ũkuona ciana nyingĩ itinahingũra thukuru ũguo nĩguo kũrĩ yes thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurio tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩige na tũkĩnake na rwetwo agĩkorwo tũkĩmũrĩka nake megiĩ ngathĩti na tondũ ndakĩona thaa 2 nĩ ciakĩrĩkia gũkorwo cigĩkinya reke twambe tũtiganĩrie maũndũ macio mothe na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩige agĩkoretwo akĩrũgamĩrĩra sekta ya matatũ thĩinĩ wa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kana gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ ũmwe wa atongoria arĩa magĩkoragwo makĩrora mathĩna marĩa atwarithia a ngari nginya conductor conductors yes tumĩtaga advocacy ndakũria hĩndĩ ĩngĩ tũkorwo na apex body ya gũtetera direction ya thirikari ĩngiuga ũrĩa gũtagĩrĩire tũmena twambe tũikare thĩ nao tondũ sector itũ nĩyo ĩkoretwo a backbone ya kũnyitĩra economy ya Kenya ũngĩrora mũndũ wothe nginya tarĩu ũngĩũkĩra kĩroko thaa 10 ũkoraga andũ makĩgũra indo marigiti mekĩra matatũ mathiĩ makenderia andũ nĩguo ĩrĩ transportation ya gũkora commodity gũtwara kuma hangi ona ũthi ũkore parcel nĩguo uthi town parcels na key citwagwo nĩ transport so nĩ koguo ĩthire mwena mũnene mũno wa backbone ya economy ya Kenya despite kana conductor gwĩtwo makaka kana gwĩtwo atĩa kana atĩa the end of the day nĩ tũrakĩra economy ya Kenya
na nä tå mä bari oga må no okay na ingä rå gamä må thenya å mwe nä guo andå mangä menya economy ä koragwo mä nä matatå despite kå nyua maguta maguta nä nyuä tå nyuaga more than 70% nä må nyua maguta marä maingä nä guo thä inä wa transport kuonania atä maå ndå megiä transport magäamba kå rå gama hena mwena å ngä thiä hathara ta rä u ngä rora rä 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 a kabi rokire rä ä rambia kå renga ici nema to må ndå aiyaga å tukå na rä u ongo nä ngari rä ä raikara må ndå å mwe wakorwo må ndå ikagia moko ciara moko må ko ndangä hota gå ikia må ndå kä koguo ici magatä mamba kweherio niguo you understand so å ngä rora matatå rä a cirutaga wä ra na andå acio ciandä te tarä tuge å må thä tuge tarä u sako tarä u ä mwe ä na ngari tarä tuge 2NK kwa mfano ä na ngari more than ngiri ä mwe each vehicle ä na ndereba na conductor niguo yandä kä te andå factory ya mburiwa rä ngima ä kä oneka tarä therå niguo na andå acio mena family na ciana ciao nä thomagä ra handå harä handå hau nä industry ä koragwo ä nene na ä gä tå rauga rä a thirikari kå ruta direction twakoragwo tå rä hau tå kaiguanä ra na nä kä onaga maå ndå maku wakwendia ngari Nairobi kå remaga tondå må ndå okagä ra å tukå tacokoguo arokä rire ngari rå cio tå gä Nairobi gå kagä a thä na å tarä wona ũgũkora mũndũ ena mũrimũ wa cancer athi therapy chemotherapy Kenyatta aigĩrwo haha ndangĩhota gũthiĩ nĩ kũhũma nĩ ũndũ wa cancer no aikarĩre thĩ hau no mwaka ũbatara ngari no mwaka arenda ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ despite we ena V8 yake arathiĩ nayo mũndũ ũrĩa wathĩ mũno nĩwe tũkuaga na nĩwe twendete gũkua mũno makĩria na nĩwe ũrĩhaga economy ya thirikari koguo nĩ industry ĩmwe tũkoragwo tũkĩmĩtetera nĩguo andũ acio matige kũnyanyaswo pia nä thigari tondå nä å kora må thigari arenda kuoya igana ngari-inä na å ndå å cio nä hatharani arenda kuoya mbeca no kondakta nä aga akamwandä kä ra charge sheet ya gå tå ma må ndå å cio atå re njera bado tå raga maå ndå macio tågwo na legal structure ya kå make sure gå tirä na thuruma thä inä wa on road koguo maå ndå megiä thuruma nä mamwe ma marä a må korwo må kä gera namo kana må gacemania namo rä rä a må ragä na mbere na wä ra å yå thä inä wa sector ya matatå å ndå å rä a wä bata må no kå menya makisi ma traffic 90% matwarätwo igoti-inä matithiaga thuru conductor na ngĩrũgama harĩa orie mũthigari wanyandĩke obstruction who was obstructed no obstructed no mũrehe haha cira ũgateo tondũ ningĩ ũngĩrora mũndũ andĩka ta rĩu ũngĩthiĩ bara ka Good Road kuma Nairobi nginya Tara ngwĩciria na stage nyingĩ nĩ stage icio inya na ĩna ngari milioni ĩmwe na mundu akinya kũgũrũ nja wa bara wakwa mũthigari tonera kũrĩa 500 andĩkĩra mũndũ obstruction twabaiti thĩinĩ wa rigo igoti na andũ a roya mũthigari ndoka igoti-inĩ atũra getagwo conductor athi maita 10 twendi ndagathiĩ igoti-inĩ cira ũgateo rĩu gũtera mũndũ wakati nĩguo wanyita twera jaji ete mũndũ ũcio igoti-inĩ oka mũthigari ũcio akerwo justify niki kwandikite thĩinĩ wa charge sheet ĩyo ndangĩhota kũmenya nĩ atĩa arauga macira mageka atĩa magateo so nĩ tũkoragwo twĩna legal structure ya kũ make sure mateheba maitũ matinatwarwo industry area gũtũra kũu nĩ ũndũ wa mbũri nĩmo mabuatagĩrĩra nĩ tũigaga mbeca o ngari ĩkaruta igana rĩmwe mũthenya rĩrĩa kwagĩa na kũigwo mbũndi ya ngiri 20 tũkamaigĩra magaciragĩra nja thengio tũngĩna mũndũ ũgwĩtwo kĩgeranio nyende rĩu gwa kahinda gaka ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria nĩguo ũkorwo ũgĩtũmenyithia hihi kũringana na kũrĩa ũgĩkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa sector ĩno ya matatũ mũkoragwo mũkĩruta wĩra na njĩra ihana atĩ nĩ atĩa mũkorwo mũgĩka nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũrĩa tũrageria gwĩka thaa ici na tũreka atĩ kũgeria nĩ kũ empower andũ metagwo driver and conductors thĩinĩ wa Kenya at large the first time ndereba kũ own kana kũ register sacco yao ya saving and credit thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ ĩngĩ nĩ ĩmwe tu kwĩna ciarimũ sacco kwĩna cia borithi sacco iria ingĩ sacco matirĩ makorwo na sacco yao nĩ ndĩmerĩte mũno moke meandĩkithie sacco-inĩ yao mambĩrĩrie gũ save makuae mbeca hau mateithie andũ ao ona kũrĩha ciana ciao thukuru tondũ thĩinĩ wa loan twĩna development loan twĩna normal loan twĩna school loan emergency loan moka magakua mbeca kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu understand
niguo kumoria ria mena mathina maicio ma thigari no mahota kuvesti ofisi itu hari ya OTC okay na moria cia manu yitao kige na moke twarie nao niguo tuigue thina kuri ori okay mata mauto kumatetera thini wa Nairobi twina kama gitagwo Matatu Transport Vehicle Association niguo tutogetwe Mr Mwenda na no national chairman kwa kodu ona ma TVA kodu no kirema ni tugutwa kwa minister niguo ni tukura at that level ni tukwata ku Nairobi aikona Nairobi ni agati tuku team up turwe bareo na ni goteka niguo mata kuruta wira ina conducive environment yes thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurio tukĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Kĩige ngakiona mathaa matikĩrĩ mwena witũ koguo niĩ na mũndũ gwĩtwo Kĩige no gũkorwo tũgĩcomoka no niĩ ndigũgĩkorwo ngĩcomoka mũndũ gwĩtwo Kĩige no arakĩmenyithia atĩ na handũ akiuma haha aragĩkorwo agĩthiĩ mũndũ gwĩtwo Kĩige wagĩthiĩ mwena ũcio ndũgĩthiĩ ũmageithie mũno makĩria na ũkĩmere magĩkorwo makĩrora maũndũ megiĩ barabara na magĩkorwo magĩthiĩ na gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma kwĩgitĩra na homa ya COVID-19 gwĩciria ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mũgĩkoretwo mũkĩrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria nĩguo mũtigĩrĩre atĩ mũthio wothe ndanagĩkorwo akĩhutio nĩ homa ĩno ũngĩrora kuma twambĩrĩirie gũkua andũ na COVID ĩgĩũka twarũgamia wĩra nĩguo tiga despite ũkorwo twĩna andũ anini ngari-inĩ tũtigotwo twĩna mechanism atĩ nditũ ya gũkorwo atĩ matereba na conductors nĩguo nĩ high risk victim ya COVID nĩma so far tondu twahuagira ngari citå ndawa niguo na andå magethaga moko na mask twandĩkĩte guothe nginya ngari thĩinĩ mũno mwaka korwo na mask na ethambe moko na ngona ũndũ ũcio ũthiĩte ũcokete thĩ na ndĩakũrĩa mũthenya ũngĩ kanitha nĩ ĩrahingũrĩrwo nĩ ĩrateithia mũno mahoya nĩ mateithagia Ngai agateithia ũndũ wĩke atĩa ũthire na ĩkona ikũrũkĩte na Ngai nĩ agũteithia na rĩngĩ mũnene wa bũrũri ndahota gũtũhingũrĩra tũrute wĩra nĩguo ikonomi ĩgĩkĩte ĩcoke koguo transport twathiĩ wega nĩ tũramĩrũgamĩra wega